Kibo Ruiru County ya Kiambu turakorana na Jimmy Ndung'u wira-ini uria andikitwo wa kugemia uthio ndwara cia maguru na moko kuri andu aria mahimbiirie njira cia kiriu cia uthaka. Akihariria ni hinya gukũrana moko make meri mena ciara ithathatu o guoko handu ha ciara ithano toria tumenyerete. Augite aciarirwo guo miaka 28 mihituku agitucokia thutha nginyagia kĩrathi gĩa kerĩ rĩrĩa kũranire ni wa mwanya. Ngũririkana twĩka kĩgeranio ndĩ class 2 ena kĩũria kĩũragio wĩna ciara cigana ndũgũgĩtara ciaku already ndũmenyete gũtara ndũgũgĩtara rĩu 1 2 3 4 5 6 sasa results nĩ cioka kĩũria kĩu gĩũkaga namba ithatũ most rĩu akĩrigwo atĩrĩ nĩkĩ ndagũithio ndigũgĩkora mwarimũ ndĩmũrie gwathiĩ atĩa akĩnjĩra ndĩna ũrimũ obvious no akĩnjĩra ndĩna ũrimũ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ gĩtare obvious ingĩkũna guoko gũkũ rĩ nginya nĩ ũkũngũtha nĩkĩ ũranyonia ndare ndirona wĩna ithano ngĩmwĩra aca we tara ndagĩtarire nĩ kũmaka nginya gwĩta rĩu arĩa angĩ ũkai muone magĩtara no after waja kĩnjĩra atĩrĩ nĩguo ndũkanagũithio rĩngĩ rĩ andĩkaga tu ithano rĩu no ciana rĩu no nginya ciũke ciende kũmenya o mũndũ oka ena mũndũ ũkoragwo na ithathatũ rĩu ũkora nĩ ũrorio mũno kana ona angĩkorwo arĩa matirenda gũkũria nĩ ũrona mũndũ ũcio nĩ arakũrora mũno moko o gĩko ũndũ hau nĩ ũrona no ndarakĩũria rĩu no njuge nĩ ciana kwenda kũmenya mũno. Na riu wi primary ri riria riu andu marikia kumenya ri mambirie gukua atia gwathirie atia riu to ndendete guthaka mubira ni ndathecagwo ngũri haya riu hau niho ndakoragwo riu ndi sawa riu ndakoragwo ona thengia wake gukorwo ndari aciari na areretwo ni cuwe gutiri mundu wi ciara ta ciake kwao akiuga athomithirio ni andu a wendi mwega o nginyagia university wa Kimathi kuria athomeire maundu ma mitambo ya kompyuta thutha wake kunyita B+ kigeranio-ini gia KCSE agitutariria uria ekoririe kiruta wira mugaru na kiria athomeire. Arikirie 2018 ngigraduate rĩu ndigũgĩcoka obvious no nginya wethe wĩra ndũngĩikara gĩcagi ngĩũka Nairobi wĩra 1 2 3 IT before ne wĩra bado nĩ haco kiasi rĩu ngĩona no nginya wethe means of survival rĩu nĩho ndekorire ngĩthiĩ taũni he mũrata akĩnyonia gũthondeka kũmacanjia andũ magũrũ moko gũthondeka ndwara ũguo kijia kau nĩ gacaida haco no geragerie rĩu tikio ndekorire nyandĩkĩtwo haha augĩte wĩra ũyũ ũtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ we na mũmwandĩki amu kuma ambĩrĩrie mĩeri 3 mĩhĩtũku ũkoretwo ũgĩkũra na gĩkĩro kĩnene makĩria mwena-inĩ wa kũmoyana. Kũringana na moko ta maya makwa na make nĩ ngũrani mũno make nĩ mariĩ na makwa nĩ different mũno na kũraihu. No nyende ekage kaingĩ na kaingĩ to ndaigua metimino nderirwo nĩ kĩrathi no ndambire kwamba gũthaka ngiuga kana akĩmũrora mũno but sikwa mũndũ okire akĩnjĩra ndakora mũndũ na ciara kĩ 12 rĩu ndarĩ harĩa ngĩrigwo hai ciara 12 okay just so nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ busy mũno ndeka ndarora no ni customer ajirire rĩu tuge mũtumia nĩ oka ena guoko kũnene obvious coverage yake surface area ndiramĩnyita tu wega ũguo rĩu na ngĩkũnyita kũgũrũ rĩ ndĩna grab nĩ ũraigua wĩ sawa wĩ comfortable rĩu to experience tu kaigua customer nĩ aroka agakwĩra ndĩ sawa ciara cia magũrũ nĩ ithano o ta andũ arĩa angĩ akiuga egũthiĩ na mbere na gũkĩonjorithia ona gũtuĩka nĩ atũngaga moritũ matiganĩte nĩ ũndũ wakĩo. Mũndũ nginya amenye rĩ nĩ noma sana ta rĩu ona hena customer arokire juzi ngĩmwe akĩnjũria bei ya kũhaka nĩ cigana niĩ ngĩmwĩkĩra no
nĩ ndamwĩkĩra obviously ndegũkĩoya nĩ magana mana. Ngĩmwĩra nĩ sawa, ngĩhaka agĩthiĩ kũndĩha rĩ, ngĩmũria nĩkĩ ũrandĩ, akĩnengera 5, ngĩmwĩra nĩ sawa, akĩnjĩra ndũnjĩrire nĩ mana. Ngĩmwĩra niĩ ndikwĩrire nĩ 5, akĩnjĩra ndũnjĩkĩire o, ũngĩnjĩkĩire o, ngĩmwĩra ndagwĩkĩra ũguo kũrĩhia 6. Rĩu acio airĩtu rĩ, ononaga kaingĩ mokaga ona marenda gũthondekwo nĩwe, so angĩ mokaga nĩ ũndũ wake, so ithuĩ client tu arĩa angĩ rĩngĩ nĩ ageni kana arĩa tene, okorwo we nĩwe ũmũthondekaga, no rĩu we ũrĩa athondeka, arĩa moka nao rĩu mendaga we. Nĩ Ngai aheaga mũndũ kira kĩndũ ena reason. Okorwo nĩ thauti thiĩ wĩine, okorwo nĩ kĩ, niĩ aheire 6 ciĩna maũndũ maingĩ cingĩka, koguo no harĩa itageretie kwĩnjia expose nacio. Ingĩona mũndũ angĩona potential ĩyo rĩ, anjigĩre kajobu rĩ, tũrakahũra wega biũ, ka massage. Kĩheo kĩrĩa Ndung'u augĩte kĩrathiĩ na mbere gĩkĩmũhotithagia gwĩka maũndũ merũ o ũrĩa arathiĩ na mbere agĩkũraga. Ũhoti wa gũkorwo akĩandĩka na moko merĩ arĩ ũmwe wamo. Kĩroto gĩake akiuga nĩ gũkorwo arĩ ũmwe wa cocorani moma thĩinĩ na nja wa mĩhaka ya bũrũri wa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kimbo, Ruiru, kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui.